Mwanya mwirere witũ wa Kikuyu Online Media na muno Castro Media, Nyararia Muranga, Chumamoto, Gatho TV, Kishwa Muthoni na niĩ njĩtagwo Mombi Wachira wa Movies TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya, no mbere nene reke nengere mũruna wakwa ambe atũgeithie. Karibu sana mwiroreri witũ, niĩ nani ngetwo Chipolian Favored kuma kũrĩ gwa Gĩkeno TV, na tũrĩa ũrakiona tũrĩ na mũgeni wa mwanya mũno makĩria wa Rhino Celeb ũrĩa tũkĩrĩ nake na twakorwo tũgĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũhe kanya gaka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha ona mwiroreri akorwo akĩmenya wa Rhino Celeb nĩ ũ. Tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria hau wa Rhino abũgeithia eroreri mafans aku othe nĩguo topic. Thank you very much. Mwiroreri witũ arĩa othe maratwĩrora ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩmũrie mũrĩega, niĩ ndĩ mwega, Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na ngacokeria Ngai witũ ngatho ona tondũ wa platform ici, nĩ platform njega na nĩ platform cianatũma andũ aingĩ mamenyeke, nĩ platform cianatũma ona marĩtwa maitũ mathiĩ igũrũ. Kwoguo tũtingĩgeria gũcihũthia kana gũtua gũtirĩ ũndũ mekaga. Wa mbere nĩ kũmacokeria ngatho ona tondũ wa kũnjĩta na kũnyonera kanya gaka. So njuge TV ici ciothe iria cirĩ haha, Ngai witũ amũrathime mũno nĩ wĩra mwega mũraruta, na nĩ tondũ wa bado gũkorwo mwĩna content theru. Thikũ ici tirĩrĩ andũ mahakana gĩko nĩgetha magĩe marĩtwa. Thikũ ici tirĩrĩ andũ maragĩria andũ ũru nĩgetha TV ciambate kana marĩtwa manyu mambatĩre. Thikũ ici ona Ngai aratwambararia ona gũtarĩ ũndũ mũru twĩkĩte. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ ona wa kuoneka mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you very much. Yes. No twende kũmenya mũno makĩria wa Rhino Celeb nĩ ũ, wokire o ũguo ũgĩkora nĩ wanjia kũina kana na rĩtwa rĩrĩ Celeb ũkĩtogwo ũrĩa umire kũ? Wa mbere njuge wa Rhino Celeb no mũndũ ũkũrĩte from the humble family na kuma mwena wa Muranga agoka ũguo. Mũirĩtu ũcio akaruta wĩra wa nyũmba ihinda inene mũno, ngaruta wĩra wa nyũmba mĩaka mĩingĩ. Karũgano gakwa nĩ gakoragwo karĩ kanene makĩria tondũ nĩ ndutĩte nginya wĩra wa kamera ici mũrona haha. Nĩ hũrĩte mbica, nĩ njoete video hĩndĩ ĩyo itarĩ na rĩtwa, na nĩgetha njuke gwĩtwo rĩtwa Celeb ndetirwo nĩ Reverend Mwangi Zakayo, nĩwe wanjĩtire rĩtwa rĩu, na rĩtwa rĩu rĩtiaumire oro ũguo, rĩaumire na wĩra ndarutaga wa kwenderia andũ CD. Ndiakwendagia CD niĩ mwakora maũndũ mahũtha, mwakora YouTube na tũ flash, mwakora Facebook ĩkĩrĩa already ĩcambicũre tondũ Facebook nĩ ikinyaga handũ ĩgathũkio. Ithuĩ tũtingĩakinyire hau ha gũthũkia. By the way, Facebook ithuĩ twamĩhũthagĩra ta gũkorwo tũkĩ SMS, kameme, radio, Inoro, kũu guothe ithuĩ twarĩ cambĩki kũu. Na Facebook twamĩhũthagĩra okorwo nĩ ta gũkũ Blue Springs, tuokaga mĩcemanio gũkũ. Andũ ta Munyeki acio mũraigua, Njogu wa Njoroge, Wambui wa Mũturi, kwanja Wambui wa Mũturi, twanacemania gũkũ mũno manatwĩta. Na hau nĩho rĩtwa Celeb twaiga nĩ igongona rĩa mũndũ tuokaga igongona rĩa mũndũ tũgatigĩrĩra nĩ twamũnyitĩra. Tiga ũguo thikũ ici ũrabanga igongona ũgakora igongona rĩu mũthenya waku ũnyitĩtwo nĩ andũ ta gĩbaũ kana andũ ta 50. Ithuĩ twanyitaga mũndũ ũmwe. For example, okorwo nĩ ta Reverend tondũ wanagĩka magongona maingĩ, Reverend Mwangi Zakayo, okorwo nĩ woreka igongona mũthenya ũyũ tũngĩakorirwo na mũndũ Blue Springs weka, ndũngĩiguire. But siku hizi unaweza pata Charity ako na event na kuna mwingine friend ako na event. Sisi hatuko tunaekeleana event. Hii mambo ya kukua ulikuwa unafanya event, kuna mtu mwingine best yako anafanya event, hiyo tumeiona juzi. So mimi wakati nimekuwa kwa nimeitwa Celeb na tunaona Mwangi Zakayo thutha wa gũkorwo ngĩendia CD akĩnjĩta akinyita guoko guo akĩnjĩra ndoya mũirĩtu nowe ũbatiĩ kũherera gũkũ, ũũ nowe Celeb. Are you getting? Tondũ ndakinyaga mũndũ wothe okorwo nĩ ta mũini mũnene
tuge nä Betty Bayo nä ingä ra ngakorwo nä ndäramwä ra nä ingä ra na Betty Bayo nä ingä ra na ng'ania nä ingä ra tondå mokaga na ihenya rä a kwenda gå korwo nä mekwenda kå ina macoke mathiä so rä u rä twa cerebu rä amenyekeire okay Waruinũ nĩ wauga atĩ tene rĩ nĩ mwanyitanagĩrwo gĩgakorwo rĩ igongona rĩmwe hihi no uge thaa ici nĩkĩ gwathire nĩ wĩiguano ũcio wathirire kana nĩ aingĩ ageni maingĩhire I don't know ndirahota kwĩrewa mũno tondũ nĩ ũragĩkora mũndũ ũrĩa mũrata waku wĩ hakuhĩ nawe rĩ ena igongona handũ hau hena some question mark tondũ agĩkorwo ndĩ mũrata waku wĩna igongona rĩbatiĩ kũmenya wĩna igongona koguo njuge atĩrĩrĩ tondũ wĩ mũrata wakwa rĩ reke tũthiĩ thabarĩ ĩmwe reke ngũnyitĩrĩre reke thamie igongona ndĩrĩkĩre mũthenya ũngĩ so mimi siku hizi sijui urata ndiramenya nĩkĩ gũthiĩte na ũhoro wa ũrata ndiũĩ kana hihi nĩ andũ magĩkoretwo makĩhũthania ndiũĩ kana hihi nĩ andũ magĩkoretwo hihi matagũgĩkorwo na ũiguano ũcio ũiguano ũcio wa ndani ũgakora mũini tene mũini nĩ ũrakoraga mũini nĩ wanyitĩrĩra mũini twatũ kũnyitĩrĩra mũini tũranyitĩrĩra mũini ũmwe tũrĩ othe no ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ wagĩrĩra makĩria no thikũ ici nĩ ũrakora wĩ mũrata wĩ we ũgabanga igongona wĩ content creator wabanga igongona kwĩ content creator ũngĩ ũrabanga igongona it does not go that way so mimi my advice is can we please try to change things otorĩa tarĩu maũndũ mathire magĩcenjia magĩtuĩka digital andũ magĩthiĩ makiuma CD-inĩ magĩthiĩ flash-inĩ na YouTube even this time now tũtirĩ acerere we can change andũ no mahote kũnyitanĩrĩra tondũ ũini niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũini ndũrĩ hĩndĩ ũgathira na mũtikanahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩ hĩndĩ ũini ũgakorwo ũgĩthira kana kwĩ hĩndĩ launching igakorwo itegwĩkwo launching cigũtũra ciĩkagwo tondũ aini maroka makĩinaga o mũthenya koguo tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩkinyaga andũ twoe kamwendo kau gagũkorwo wĩna igongona hena mũrata waku wa hakuhĩ wĩna igongona tũtingĩenda tuoe kamũnotona kau kana kamwendo kau to ti kamwendo kega no tũngĩhota kuga okorwo nĩ ng'ania wĩna igongona tũkamũnyitĩrĩra ithuothe twambe tũnyitane ithuĩ enyewe andũ arĩa angĩ magĩũka gũtũnyitĩrĩra nĩ marĩkoraga makiona atĩrĩrĩ andũ aya matirahũrana andũ aya me ũrũmwe niguo Waruinũ tũgũkorwo tũgĩcoka hau ha igongona nĩ tũramenya atĩ ona kiumia nĩ ũgakorwo na igongona nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno no nyende ũkorwo ũgĩtũhutĩria rwĩmbo rũrĩa andũ makorirwo magĩkũmenya naruo andũ mamenyire Waruinũ na rwĩmbo rũrĩkũ yes andũ mamenyire Waruinũ nĩgetha rwĩmbo rwakwa rwa mbere kũina na rwĩmbo rũu rwatũmire Mwangi Zakayo anjĩte cerebu na Mwangi nĩ aheaga rwĩmbo rũu Reverend Mwangi Zakayo nĩ areheaga rwĩmbo rũu rũkarĩka na kũngĩakorirwo na magongona okĩragia andũ akamera ndĩrenda Waruinũ aine rwĩmbo rũrũ nĩ ndanjagia aine rwĩmbo rũrũ arĩkie na ti kuga atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũraigua atĩ ngĩina rwĩmbo rũu atĩ ndianathiĩ magongona-inĩ na ngaumwo chance anakorwo na kũndũ Mwangi Zakayo atarĩ ngakorwo nginya na chance ĩyo nayo ndona ndĩroneka ya kũina koguo ti kuga atĩ rĩu atĩ Waruinũ atĩ atuĩkire atĩ o rĩmwe atĩ nĩ arathiĩ kũndũ magongona o rĩmwe niĩ thiĩte ngaherithio ngathiĩ ngakorwo ngaina thinacara cia ũtukũ cia kĩrĩa ĩtagwo thinacara andũ makiuma ũgakora rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩyo magongona makĩanjia rĩ tondũ rĩmwe nĩ mathiraga tene wakoraga niĩ rwĩmbo rwakwa rĩrĩa speaker irohorwo nĩguo rwĩmbo ndĩraina nĩ twanyitana na ngaigua ndĩo sawa koguo ndanathi kũndũ wa mbere ngaimwo ngahũthio na ngeka atĩ koguo o ũndũ na ihinda rĩaguo rĩu rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainire Mwathani wakwa nĩndakwambararia Jehova Jireh nĩndagũtũgĩria no haleluya magũtirĩ tawe Jehova Jireh nĩndagũtũgĩria no rĩrĩa ndamenyekana naruo tũinagwo ũkaimũigwe rũgano rwake maĩko make kũrĩa andũ ake ũyũ endire mũndũ ũtarĩ wake akĩmũkwĩra amũtue wake nĩ mũthamaki wa thamaki
gũtirĩ inyo kĩrĩte wake wabararĩtio igũrũ na thĩ nĩyo kumagio nĩ nĩmĩ ciothe igũrũ rĩake gũtirĩ take na gũtikoneka ũhana take. That's the song that rwĩmbo rũu rwa as in rwĩmbo rũu nĩ rwatũmire at least ni shoot na nginyũkie ikinya rĩngĩ from this level to another. Okay, nĩ wamenyekana rwĩmbo rũu na nĩ tuonaga Waruinũ o kire event Waruinũ nĩ arahanyũkania na ũrĩa wĩna event na ũgagĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno magĩthiaga gũkũ online. Wauma wĩra-inĩ Waruinũ wakorwo atĩ nĩ ũrabanga magongona na nĩ marangĩngĩra atĩa? Na nĩgetha nduĩke nĩ ngũbanga magongona rĩ niĩ nĩ ndabangĩte magongona andũ moka kũmenya off late online ya maũndũ maya ma online maingĩra mũno no otherwise niĩ nĩ bangĩte magongona maingĩ mũno tondũ igongona rĩakwa rĩrĩa ndahotire gũbanga wega rĩkĩagĩrĩra rĩ nĩ igongona rĩa Phyllis Mbuthia hĩndĩ ndamũmanajaga ndarĩ manager wake na ndamũbangĩire igongona rĩu kũrĩa St. Andrews. So niĩ ti hĩndĩ ndanjia kũbanga magongona koguo ndanabanga njũĩkaine na itoĩkaine koguo Phyllis Mbuthia ainĩte 20 what? Mĩaka ĩyo rĩu iyo nĩ tene ndiweciria nĩ okĩte 20 it was like 2015 or until 2016. Phyllis Mbuthia anjia kũina Phyllis anjia kũina rwĩmbo rwake rwa mbere rwĩtagwo githĩ tiwe Ngai ũngĩrora rwĩmbo rũu rarĩa rwĩkĩrĩirwo rwĩciria rwainĩtwo kĩrĩa mbere ndũngĩcererwo gwĩkĩrwo YouTube but hĩndĩ ĩyo launching ya mbere ona nĩ acokire gwĩkĩra nyamũ ĩyo YouTube otherwise rĩu hĩndĩ ĩyo ya githĩ tiwe rwĩmbo rwa githĩ tiwe Totoro launching St. Andrews ni mimi nilipangia event. So mimi nimepanga event mingi, nimepangia watu wengi event, nimepangia hadi Neri wa mami, nimepangia watu wengi sana kina Mary Lincoln, they know how mimi nimekuwa nikipanga my event. Maita maingĩ nĩ wonaga na nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgerera comment section ũrĩa andũ makoragwo makiuga thaa ciothe marona Waruinũ no kũhiũka magongona-inĩ magĩtiganĩte. Ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũrĩ wa kũ-hurt ũkĩruta wĩra waku? One, everybody kana mũndũ wothe celeb atarĩ celeb akorwo na ngoro gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ngoro automatically niĩ ona ũngĩnuma ti kuga ndirĩ na ngoro ya kũigua ũru na kũigua ruo kĩndũ kĩrĩa ndekire nĩ ndaugire niĩ haro ciothe cia social media I won't come back ndigacoka ani ndigaka gwĩrũĩrĩra kana njuge atĩrĩrĩ nĩ ngũka na come back kana njokerie mũndũ ũcio ona mũrĩira by the way tondũ mwe content creator nĩ mũĩ biũ niĩ ndirĩ ndoka na come back ndirĩ ndoka gũcokeria mũndũ no nĩ nyonaga nĩ ngũrumwo na nĩ wega njĩre andũ kana njĩre mwĩroreri witũ ũngĩkona mũndũ ũrakũruma mũndũ ũcio akoragwo we akũrumaga agathũkia credit agathũkia bundles ciake na irumi aranuma agathũkia bundles ciake na irumi na tondũ aranuma niĩ we ũhete igongona nĩ ũrandiha so nyambaga kũmũria atĩrĩrĩ rĩu niĩ nawe rĩ no ũra benefit we rĩ ndũrĩ kĩndũ ũra benefit na kũnuma no niĩ nĩ ndĩra benefit ona wanuma no ndĩra benefit kwĩ mwene tondũ ũyũ ndĩrabanga ũyũ wete wĩra nĩkĩo kĩratũma nyonekane igongona na gũtirĩ from manager nĩ kuga atĩrĩrĩ kana event organizer nĩ kuga nĩwe ũra organize from zero to kuma igongona rĩanjie nginya rĩrĩkĩrĩre koguo rĩ ena kĩhoto gĩa gũthiĩ gũkora MC akamwĩra ĩkona nona ena kĩhoto gĩa gũkora mũndũ ũngĩ hau amwĩre aca DJ ũyũ ndakwamba kũina twambe twĩtie mbeca fulani ena kĩhoto so manager afangaga maũndũ ma mũthemba ũcio na no nginya oneke kamera-inĩ koguo we wetagĩrĩra njege kamera-inĩ no korirwo ndihetwo wĩra na rĩrĩa itahetwo wĩra rĩ thiaga ta andũ arĩa angĩ ngaikara itĩ-inĩ icio no niĩ ndaugire atĩrĩrĩ andũ acio rĩ acio akũrumana rĩ niĩ ndĩmatigagĩra Ngai na mathiĩ na mbere na kũngĩkorwo irumi icio nĩ igũgũteithagia rĩ the better you continue
kurumana no iko itira guteithia mwari wa ithe kana mundu na in fact gwire andu aria marumanaga do you know it's not a man ne hinya muno kuri mundu rume agikuruma thu ya mutumia ne mutumia na ungetuiria andu acio makoragwo very idol ona in fact ona ti mundu ati urecia ni mundu wina kuria ri no mundu oro uguo mundu wetereire ena stress ciake etereire okiria ethe wa kuruma do you know kwena mundu ukoragwo kirite uguo akoragwo agetha wa kuruma koguo riu we ndu yatiriri we uraru mundu ramya atiriri mundu ucio guikarite handu ethe wa kuruma we nawe ri na orimu waku ri ugoko gacokeria mundu ucio kanjia kumuruma wanjia kumuhe content wanjia kuonia mundu ucio he undu eka wa bata ni ungirora ona nyamu nyingi andu ona andu aria wanaigua makinuma ona TikTok aria ndanona makirugana nduri waigua ngiuka gucokeria mundu ngimwira ati anga ndenda gukwira atiriri ndenda gukwira ati that is to me it's nonsense to me I can't to me ni ndingeruma hakwa mwenyewe ni ndingicokeria mundu ni ndingeruma mundu tondu uguo tiguo ndutitwo ni ndirutitwo uguo ni ndutitwo mundu akuruma ira iyo niyo haro yakwa akaigua oru akoria tiriri ikaibaro ino nake ataragia tondu nani ni ndio uguo tondu nani ndamenya wa mbere ri no ndemwire na nikumuruta ngumuruta nona ungimenya kuria urathi nona ungimenya kuria urathi miaka iria iroka ndungikaruma mundu no eneki thaicire nie ni hunjagia ireti ingiruma na thaicire miaka ingi iri njige kanithari do you think tukiripu tu tukacokanirio tuke twirwo ono mutungatiri uria so andu thaici ukiaria oru na ukicoka kubanga uria guthii kwariria mundu ni wega wiyuragie weri wiu urenda gutuika ki miaka 10 igoka ri ukwenda gutuika ki tondu warumana umuthi tumaundu tu muthenya wa mithenya no tugacokanirio riria ukahutio kuheana uhoro mwega ni tondu ndimbugukia ndikenda kurumana ndaika ya muico ngoka njurio wekire u ni uri koragwo na kiria ciuria nyingi muno cia gucokia na ni uri onaga atiriri ni ndekire urimu tondu nie gwe kundu thiaga nie mwenyewe hena kundu thiaga nie ndikaria uru social media okay before tugirete igongoni-ini Gikeno TV ri no nyende kuria Waruino gathabari gaka gaku ka wini ga ukorwo ni wi from manager ni uri wacemania na challenge igatuma ati riu wigue riu ni quit social media ni uri wakinya handu ta hau dana korwo ndi hau na hindi iyo mundu akoragwo hau hindi akorwo ndakwira mundu ni mundu hindi mundu kana no muririkane na ngwiciria customer media no korwo ariho hindi mwe Joyce Rogu abangire igongona kuria kwa Apostle Teresia korwo no muririkane hena mundu waririe uru muno na riria aririe uru ri Karangu niwe wanjitire akiuga muiritu uyu ni muhitagia mundu kumwariria uru muiritu uyu anagera maundu maritu muno muiritu uyu anagera 1 2 3 riu kiria gituma mundu ni wega mukiaria maundu macio mukamenya mundu ucio ni ari ngoro ndanakorwo nginyite hau gathi nyumba ngaigua stress ni cianyita ngarigo tiri ngai riu mundu uyu anumirie uguo niki koguo ni ngoragwo ndina ngoro yo kana ni njiguaga uru no at the same time ri ngera mwathani atiriri kana kwina andu mokaga makanjira atiri nao it's time to go on we ona makwira uru tigana nao continue so ngakorwo ndi in that mood kana ngihorera ndio wiki no ndire ndoka kuonania social media nie kiria njuiri uguo nie ona onginjika uru thaici na njigue ni ndaturika muno to ndandekwo ni mundu mundu nginya tuyaine akanjika uru piu no kwani no nie mandie ndathie social media kuga ati nie mundu ucio ni aranjikire ona ni urona haha na ndikwenda tutenderie ndeto ici muno na ndikorio kiurio horo wigi
ndanaio YouTube nĩ mũndũ akarĩa mbeca ciakwa ageka ũrĩa wothe kwenda na niĩ ndirĩ ndamũcokeria na ndirĩ ndathiĩ ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũka online but I can't do that sababu kuna vida zingine unaachianga Mungu unasema God nataka unipiganie hizi ni bara ciakwa nyingi iria nyingi muonaga iragira Ngai but hizi mambo tunaongeanga huku ni mambo zenye kila mtu anajua ni mambo zenye zinafaa kujulikana but see it's not everybody. Kau nĩ kaũndũ kega na nĩ ngwĩhoka atĩ mwĩroreri nĩ akorwo agĩtaũkwo kũrĩa makuonaga ũkĩhiũka ũkoragwo wĩ wĩra. Yes, he kaũndũ kũhutĩtio kuuga atĩ nĩ ũhunjagia no wende gũgatuĩka mũhunjia na thikũ ici ndĩrona aini maroka makaina magakorwo mũhunjia. Nĩ tũrerĩgĩrĩra gũgakuona wĩ pastor wa Roino wĩna kanitha kana ũhoro ũcio ũhana atĩa? Once njuge atĩrĩrĩ mũndũ rĩ abiaga level from this level to this level once andũ nĩ mararia no nyende ku address kana ku emphasize ũhoro ũcio hanini like now andũ nĩ maraiga atĩrĩrĩ aini mũndũ arauma kũina gũtirĩ mũndũ umaga kũina ũkoragwo ũrĩa ũini-inĩ ũka upgrade ũkauma this level to another ũkakorwo no ũraina na no ũrahunjia so nĩ ndingiuga atĩrĩrĩ tarĩu thaa ici andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ mũini nĩ araina aini nĩ marahunjia mũno no na ithuĩ tũkamera atĩrĩrĩ rĩrĩa irabu ciaigwo kuma Roasters ũikũrũka ũguo nginya 44 ũngĩthiĩ ũngĩtara ona ũngĩrũga no ũrũgire kĩrabu kĩmwe rĩ no ũrũgire kanitha ũmwe rĩ ũngĩkora kĩrabu rĩ so turenda kuga atĩrĩrĩ irabu nĩ cingĩhĩte mũno na gũtirĩ mũndũ ũkĩte kũria atĩrĩrĩ nĩkĩ irabu cigirwo so na ithuĩ tũka kũhunjia rĩ tũtige kũkorĩgĩa na ciũria nyingĩ atĩ nĩkĩ kanitha cigirwo kana nĩkĩ aini mahunjirio as long as we are preaching the gospel of the Jesus Christ tutirahunjia ngoma nĩ tũrekwo twĩke atĩa tuhunjie tona warĩa maraiga irabu rĩ tutiramera tigai kũiga irabu igai kanitha ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũrenda kũhunjia Kristo arĩa megũka mwena witũ moke na arĩa ona marĩ mwena witũ rĩ nĩ waingĩ ithuĩ ona tũrauga atĩrĩrĩ mũini ũrĩa wĩtĩtwo na ũrĩa ũraigua wĩna calling that calling aendelee na kuhubiri sababu Mwathani Jesu rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ atũrire atĩrĩrĩ thiĩi mũkĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega thiĩi mũgĩtwaraga ũhoro ũrĩa mwega muge ũrĩa ndaneka na ũrĩa maũndũ maciama iria ndanaringa mũthiĩ mũkĩririkanagia andũ atĩ ũguo ndaringaga ciama ona nginya thaa ici no ndĩreka atĩa no ndĩraringa nĩgetha arĩa magwĩtĩkĩra gũka mwena wa Kristo kana arĩa megwĩtĩkĩra gũka kwa Ngai rĩ meke atĩa makorwo magĩtharwo so it is like that na rĩu rĩ warĩno nguonaga tũingĩre mambo na event na no nyende ũtwĩre maũndũ marĩa rĩngĩ mafans kana arĩa magagĩũka igongona magĩkorwo maki-expect. Yes. Once kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria atĩrĩrĩ he hĩndĩ ndekaga atĩ ndaintroducaga atangathi a CWC TV kwĩ hĩndĩ ngwĩciria nĩ muonete na gũkagĩa na andũ megũka nginya gũka interview nyambe njugie atĩrĩrĩ CWC TV ĩna honge nyingĩ mũno CWC rĩ ĩna na CWC nĩ wega ndarĩrie CWC nĩ kuga charity wa Roino Celeb. Wow. Are you getting it? So this is at koguo rĩrĩa waigua CWC ũkaigua ĩna ihonge nyingĩ haya CWC ĩna CWC events na nĩyo tũra-launch tondũ ndanabanga magongona maingĩ no ndirĩ nda-launch kambuni ya gũbanga magongona nĩyo ĩkĩrĩa nyina wa ici ingĩ ciothe tondũ ngoretwo ngĩbanga magongona mũno no ndirĩ ndarugũria kĩoneki gĩkĩ so ndeigire nĩ ngwenda kũrugũria CWC event nĩgetha tũhote at least tukahota gwĩkĩra andũ decorations na mamenye nĩ twĩkaga decoration mamenye nĩ tũbangaga event mohiki matwĩta tũmathondekere mohiki nĩ tũprovidaga kĩndũ ta itĩ decoration maũndũ macio mothe event nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũprovidaga mũndũ ũngĩenda nginya
gwika ati irio ni urenda nginya gwita mundu wa kuruga events. It is all about events. O tiga kirabu no wega gutheria niguo ni wega muno o kirabu no kio tutarutaga wira ucio no guku kungi magongona maya mangi moiki o launching hizo zote udhoni palentos ene au nawe ena TV yaku ngitwa kuruguria utwite tuke twigwikira decoration kana tugubangire gubanga irio turirutaga wira ucio wa tugukorwo tukibombea kana tugikira muhuri tondu tikuga ati this is just a launching no tikuga ati ni hindi twanjia tukoretwo tugika uguo ni kwenda turenda utiria andu mukazo ati CWC ni koretwo ikiruta wira mwega na igibanga magongona ona kuhana oro uguo no tukauga atiriri ni ngwenda ku launch kambuni iyo nigetha itikirike ni nginya tukorwo ati we celeb nigetha ati wite waru-ini no ukorwo nginya we mundu wa kawaida no ukorwo nginya we mundu anyone mundu uratuthikiriria mundu we mashamba-ini mundu we Nairobi mundu we kundu guothe uraturora country wide tara kwina andu nginya me America ndanabangira mundu by the way parento America na ikakuwa poa. If you can remember na kastano ni joy ni oyo esi Apostle Esther Muthoni anyitagirira itagirira mutumia ucio ndamubangire igongona riake kwa Bishop JJ nilimpangia so it's not ati te magongona maguko no mubangaga hata watu wenye wako outside of country nishai wapangia na mapaganga so CWC kwenda CWC events haya kwenda CWC TV mini na kwenda CWC YouTube so niĩ no njũrĩte rĩrĩ andũ magoka kũnyitirĩra mweri 14 Sunday no in fact thaa ici tũraria nawe haha tũtigĩtie thikũ igĩrĩ so mweri 14 April 2024 ni undu wa mundu uria ukwihora nuga ni urenda ni ukoretwo gibanga magongona kwa ihinda inene. Does it mean rĩrĩa wakorwo ukiruguria kambuni ino ni gukorwo na is it a physical location hari andu marikoragwo magigukinyira kwa raithi? Yes, of course. That's why ninataka watu wani support. Okay. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa andũ moke manyitirĩre tu at least ngĩenda handũ hakwa hagukorwo atiriri ni ndirahota kugura ite cigana ona ni ndirahota kugura indo ta icio cia decorations riu ngoro at least ndire kindu ndirathi kutia kwa mundu ndirakombora kindu so mimi maana ya kufanya hii kitu ni andu moke tu mani support na tondu ndananyitirira andu ingi ari na njinde witu kwaria mali si hata mimi ukini support ndasikia vizuri ni ngukena muno na tondu ni ndijue ni ndi arata akwa na andu manyendete na andu maigaga riria waru no ageka kaundu ni ngaka kumu support ni riru ni ihoya riakwa andu metikire guka kuni support ona kuhana ro uguo ndanagera maundu maingi marito muno no maundu macio matianagiria nginyanire so ni ngihoya tu megetikira kuni support na oho nitwigwite Karangwa kiu agigwitira atongoria muthenya ucio no tukora tuki-expect atongoria? Yes, muthenya ucio nitune na atongoria na CS Moses Kuria ni apromisete ni agoka korona muririkane hindi ya kiria Bishop JJ ni etiwo na ni mwenye personally nitwaranirie nake na koiga ni agoka CS Moses Kuria na njokerie muthuri ucio ngatho toro ni mundu utateaga andu ni mundu utiite yeyo iria cirokira ni mundu utiite andu me hari iguru andu me ha gatagati andu methi mundu ucio ni muthuri mwega na bado radical team uria Itumbe Dennis Itumbe ni agoka na mundu gitwo Ngaruia arutite wira mwega muno Ngaruia Junior amefanya hii kazi amefanya hiyo kitu sana ameacha kila kitu itakuwa sawa na ata make sure hao watu wote watakuwa CS Moses Kuria tuina uria ni murata wakwa ugitwo Wanjiru Achege maito wa county na county ya Murang'a ni gwito ni njumite Murang'a ni agoka kurugama nani mundu gwitwo
mundu gwitwo Muhesh Nungari kuria kuma kuria kwa Njanjo onake ni agoka kurugama nani mundu ugwitwo Triza Mheshimiwa nä må renda gå thå kia interview no no nä tå gå thiä te wega må no no na inyuä mwatua matua ma gå thå kia interview no aca ndithũkĩte ona reke ngwä re menya Triza ũrĩa tũkĩũĩ not Triza but Triz this Bogwa Mheshimiwa Liz Bogwa kuma mwena ũrĩa wa Kinyona ward nĩ agakorwo agĩũka na mũndũ ũgwĩtwo haya nĩ aingĩ na aheshimiwa acio othe nĩ moka kũnyitanĩra na CWC event maigĩte nĩ magoka na ũhoro ũcio wothe tiga gũkĩgothirwo Ngai nĩguo he kĩũria ndĩrenda kũũrĩria tukĩrĩkĩrĩria Waruino he kĩũria ingĩenda kũũrĩria mwĩroreri nĩ ũkũgwete tũthiĩ na mbere nĩ ũkũgwetete ũhoro wa CWC TV na tokorwo he mwĩroreri akorwo hau akiuga atĩ no hihi no ahote kuona kawĩra kĩkĩ ũrĩ wakigiwe alone no andũ acio nĩ ndĩramenya me diary-inĩ yakwa na in fact wona twarĩkia igongona rĩrĩ nĩ ngũhota gũkorwo ngĩrikĩra mũno ũhoro wĩgiĩ gwĩka content sana nginya cia YouTube na ũũ mũreka nĩ ngũkorwo ngĩwĩka makĩria nĩ ngũmũjoin na njĩra ya ũrikarikĩru makĩria na gwetha content makĩria koguo no ngũbatara andũ obici ĩyo nĩ ĩgũbatara andũ koguo andũ arĩa morĩtie wĩra harĩa from the word go mayo kwĩyonera kanya tondũ nginya nĩ andũ by the way ona korwo no ũthikĩrĩria nĩ andũ mena talent so after this nĩ tũgũkorwo na cameras tũgũkorwo na ofici harĩa tũgũkorwo tũrĩkĩruta wĩra ũcio wa editing videos and content everything like that. Yes. Na hihi CWC nĩ rĩkoragwo ĩgĩcover events of course nĩ rĩkoragwo ĩgĩka streaming in fact ũngĩrora haha thĩinĩ wa Rogweri ĩno nguonia no tũkorwo tũkĩonia mwĩroreri CWC maya nĩmo maũndũ marĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩka event organizer MC no by the way nĩ mũĩ ndanakorwo ndĩ MC MC kwingi sana niĩ ndĩ MC nĩ rĩkoragwo nginya na DJ nĩ tũrĩkoragwo na sounds nĩ tũrĩkoragwo na decorations nĩ tũrĩkoragwo na tent and chairs nĩ tũrĩkoragwo na tũgĩthiĩ mothoni-inĩ birthday DJ live streaming everything indo ta icio na namba yakwa ya thimũ kwĩ mũndũ ũngĩhota kwenda gũka kũrũgama na niĩ ona inyuĩ nĩ ndĩramenya ithe mũtigoka kũrũgama na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũgoka kũrũgama na niĩ na ona nginya thaa ici no mũrũgamĩte na niĩ namba yakwa ya thimũ na ĩgũkorwo ĩkĩrani hau ũguo screen-inĩ yaku nĩ 0723 108 982 0723 108 982 na nĩ njũĩ andũ nĩ marĩkoragwo makĩnyona kana makĩnginyĩrana na mbeo na ona korwo no support even this time now kuna maundu maingĩ mũno tũtekĩte nĩ mũĩ gũbanga event nĩ mbeca kuna mambo mingi bado sijafanya kuna mabalances nimebakisha tu pressure here and there but najua tu watu ona dakika ya mwisho andũ nĩ mokaga ũkahota kũrĩkĩrĩria maũndũ macio memo so na mbeo ya thimũ ndaheana rĩ nĩ njũĩ nĩ makũrũgama nani nĩguo na eroreri magoka kwa wĩingĩ ona ithuĩ tũgakorwo tũgĩkinyia nĩgetha tũkorwo tũgĩgũ support na ũkorwo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ ingĩcokia ngatho nĩwe Waruino na twakorwo tũkĩigua atĩ nĩ gũkorwo nginya ũgĩ create job opportunities tondũ nĩ gũgũkorwo na CWC na oho ũkorwo ũkĩnenehia wĩkaga wa gũbanga igongona koguo o hau nĩ ũrabatara andũ angĩ tiguo na nĩ gũkorwo ũgĩ create job opportunities koguo ngauga we ũrerorera ũgakorwo ũgĩũka gũ support Waruino celeb mũthenya wa Sunday na
kiria ni kuria Blue Springs Blue Springs Hotel Thika Road ona umite tauni uge uigwo Garden City kana haria Blue Springs no kuigwo kana Roasters no kuigwo Blue Springs hau umite na guku Murang'a uigwo Garden City we Blue Springs ni we yes na ni tukatumurugame nani haya na ni tutagwo Mumbi wa Mumbis TV reke Muruno wako aturekiririe na nigegetwo Triple M Favored kuma kuri Gwa Ikeno TV twagucokeria ngatho muno makiria ereri tucemanie muthenya wa kiumia. Thank you. Good day.